hospitality na business courses ta catering and hotel management, journalism, medical and health sciences, electrical, plumbing, automotive, building and construction, music, food and beverage, housekeeping and accommodation, computerized secretary, hairdressing and beauty, fashion and interior design, ICT, business courses, tourism, short courses, driving na igenyi. Kwiyandikithia thiini wa intake ito ya 11th March. Tuma ndumiriri ya WhatsApp kuri 0723 111 999. Kana utusherere campus ito jelo Jordan Towers, Thika Town. March intake nirathie na mbere.
waigere ona sukari waga nikonywa turungi Nasito na wakwa na ciana mwendo rekenga thukumenige Abidjan ikondo konene rio guku Afrika Sumbe motire moigwo kwitenire Abidjan tikondo konene rio guku Afrika Nande me kagira muko Biwira inene kuona momisi Mwendwanga miroraga Name oa inende meigaga mutwa ine Tonyiagie waya mwenine Abidjan tikondo konene rio guku Afrika Kone wendo Miro na ye masio ire mwe
Nikotumo tena ngangkuane waenda tea ngakiaraine utia ega kautia waigwalia gotuma nakikorora mwendo awini maidia negothuka thuko ni wendo Nakikorora mwendo awini maidia negothuka thuko ni wendo utia ega tautia waigwalia gotuma nakikorora mwendo awini maidia negothuka thuko ni wendo wathire na ruoro ingiat ruru ndeteme akaikomi ndigetobora ruire ndaga mai na mutungi uri pari ruire roine na ndire ndayurio na magikombe ndoka uipi urete tucokano na ciana citũ nawe ũcokia rũri-inĩ rwakwa tondũ marĩkia ũrĩa watũmire uga gwakwa ndĩroragira nyũngũ ndĩraiga wendo wake o kwoguo na mwana nasiana gondaga kwa ona mitugo ĩrĩa mariki nayo yako ona ingĩkĩria ngũrwe kwĩna ng'aragu itingĩrũma rĩu nĩ ndoka ũipi ũrete tũcokano na ciana citũ nawe ũcokia rũri-inĩ rwakwa tondũ mariki arĩa ũratũmĩte ume gwa ndĩroregire nyongo ndĩroiga wendo wake o kwoguo kandavikira rũrigita karĩra na menyane kanyerega kwa karanyinia kagĩrwo gĩtheri nyongo gĩgĩtherũka na mwĩrĩgio wa goko wĩkĩndiatira agacoke mũrĩ ũkagira ndĩmwarĩrie korĩra Mombasa kanina kũmoka na gĩcunjĩ
nyongo ndĩroiga wendo wake o kwoguo. Soke tunale wendo witu ona twaithaniere umende na mende ya meni Yesu waigire mwana wake uindako no endereire na ngoro yothe tucokanwo Yesu wainya soke tunale wendo witu ona twaithaniere umende na mende ya meni Ndoka uipiurete tucokanwo
mani keno anae Nike hande na keha Nalili kanandero nagatadere muka Nale une wadiga Otike nondo maindia ni goyongai Kanyere kamwene Kamuina ya ende ake ana ende keno no cuéntate
kwa thingira turi nawe igweri Meri mama ire no tuturanie Ina thutha wa guikaikara Meri ũrangarũrũka ũhana biribiri Meri mama ndiũĩ gĩtũmi Wonderful. Mitabuina Kama FM. Tago Kano Azima. Thank you so much. You know, come when I didn't tell you now, but I do the one good TV. Natrantivia nege da todo mero mohoro mada. Idato de que to holere o hanini to shoka to dia na bere badai. Natotana Kenya mohoro ina mada. Idato nego da we give